Uhuru Muigai Kenyatta kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩorĩtio nĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Mijikenda ndagetĩkĩre gũthondeka thirikari ya hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga we nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũĩkaine gĩgatiba. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Faraj Mwangome nĩaugĩte NASA yagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kĩũteti no nĩ rĩa gũtwarithia bũrũri na mbere na mũtongoria wa bũrũri no ũmwe kũringana na gatiba ya bũrũri. Tayari uchaguzi umekwisha na Rais Uhuru Muigai Kenyatta kaapishwa. Kilichosalia ni kuiomba jamii hii kumuunga mkono kikamilifu Rais Uhuru Muigai Kenyatta na serikali yake. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa ndundu ĩno Abdalla Ali Nyenze nĩorĩtie atongoria a mwena ũcio macokanĩrĩrie andũ hamwe nĩguo kũnina njatũkano cia kĩũteti iria ikoretwo kuo kwa ihinda. Asiacha mila ni mtumwa. Sasa sitakubali kuchukua mila yangu kupewa kabila nyingine. Kiwa ni Mjaruo, kiwa ni Mkikuyu, kiwa ni Mkamba, kiwa ni kuchukua mila yangu sikubali. Athuri aya matikenetio nĩ Raila Odinga gũtuo ũmwe wa athuri a Kaya na kuga ũndũ ũcio ũronanirie kwaga gũtĩĩa maũndũ ma ũndũire wa Mijikenda. Viongozi wetu washikane, ambaye hataki kushikana wenzake miaka 5 si mingi, tutamtupa. Kama mtu asikie kwamba kama ni kiongozi wa kodi, ni kiongozi wa UDF, ni kiongozi wa WEPA, ni wa NASA, ni wa Jubilee, ni washikane pamoja, sisi tunataka maendeleo. Raila Odinga nĩerĩga gũtuo mũthuri wa Kaya igongona-inĩ rĩrĩa rĩatabanirio mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete marakara maingĩ kuma kũrĩ ũtongoria wa kanjũ ya Kaya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.